Ngai witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tukĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tũgĩcokeria Ngai ngatho, tukĩraha Ngai witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte, tukĩmenya Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na Ngai witũ nĩ arũĩte mbara agatũhotanĩra, agatwĩkĩra hinya, agatũhe mĩhũmũ mĩega, na Ngai ageka maũndũ manene ma kũgegania. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai, nĩ wega kwaga gwĩtigĩra, na nĩ wega gũthiĩ na mbere na gweterera Ngai tutarĩ na nganja ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa tũreka. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na mathaithana, na nĩ wega ũtũme ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũrũgame naguo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao na thimũ kuma mabũrũri ma nanja, kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa tũhete appointment itiganĩte, Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa andũ a Ngai marerutanĩria nĩgetha mamenye Ngai wega na mamũtaũkwo wega. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwenda mwana waku mũno, ona ti ihinda rĩa kwenda mũthuri waku mũno, ona ti ihinda rĩa kwenda maũndũ marĩa me maku mũno, nĩ ihinda rĩa kũrekia kĩrĩa ũnyitĩte wĩgwatĩre Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũcio ndecenjia ona kana agarũrũke. Ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, nawe ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra maũndũ marĩa ũngĩenda tũrũgame namo, nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka. Mathaithana-inĩ marĩa tũthaithanĩte Ngai nĩ aiguĩte, mahoya marĩa tũhoete Ngai nĩ atũhete, kũgũtha mũrango kũrĩa tũgũthagũthĩte Ngai witũ nĩ atũhingũrĩire. Kiumia gĩkĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maigana na tũngĩrahĩra Ngai, nĩ kũrĩ na maũndũ mana maigana ona mangĩtũma tũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ twamwĩta Ngai nĩ aretĩka, twamwĩta Jehova Jireh nĩ aretĩka, twamwĩta Jehova Nisi, twamwĩta Jehova Rafa, twamwĩta Shalom, Ngai ũcio nĩ araigua na agatũthikĩrĩria. Rekei tũhoe nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria hamwe na inyuĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Thayũ, thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtorania waku ũrĩa ũtoranagia naguo na mũrũĩre waku wa mbara nĩ ũrĩ hinya, na nĩ ũhotanaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no keyonania wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanengerana na arĩa twĩ nao studio-inĩ ĩno moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana, nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe twĩhokete, nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ tũgũtũra tũkwambararĩtie, ithuĩ nĩ tũgũtũra tũkũnenehetie, nĩ tũgũtũra tugĩte wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai mũtheru, Ngai wĩkĩte maũndũ ma kũmakania, Ngai ũhonanĩtie, Ngai wohoranĩte, Ngai ũrathimĩte mĩciĩ, Ngai ũrathimĩte athuri na akamagarũra, Ngai ũgarũrĩte atumia na ciana, Ngai wĩkĩte maũndũ ma kũmakania. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ũmũthĩ tũkũruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho, tũkũruta igongona rĩa gũkwambararia, tũgũkwĩra nĩ thengiũ Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgũkwĩra tiga tũkwĩrire nĩ thengiũ nĩ tondũ na gũkorwo tũhotanĩire kiumia gĩkĩ nĩ wega waku, nĩ ũtugi waku Mwathani. Ngumo na ũgooci gũcokerere. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ mathaa-inĩ ma thaa 9 nginya thinacara, mathaa-inĩ ma 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũtiecirĩtie nĩ ũgũtũkinyĩria mũthenya ũyũ, no nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũtũhotanĩire mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ũtũhotanĩire mũno we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ũtũhotanĩire mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ũtũhotanĩire mũno na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwĩhoka. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani, nĩ twainamĩrĩria mothiũ maitũ twĩiga nĩ wega, twĩiga nĩ wega Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũcokeria ngatho
nitwakunenehia muno twiga ni wega muthamaki wa thamaki ni thengio Ngai kigongona gio thingu no theru we utacenjagia no tagarurukaga we uikarire gite gio thingu na gio theru ni ndakwambararia muno ni ndakunenehia muno we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi ni twakwambararia muno hwaini wa muthenya wa muthi twakwira ni thengio ni tondu wa maundu mothe kiumia giki githirite ni tuhete gya kuria na gya kunyua ni tuhete gya kwihumba ni tuhete gwa guikara ritwa ryaku rirotugira ni tuhete ugima mwega wa mwiri amukira ngumo no goci amukira ngumo no goci amukira ngumo no goci mwathani amukira ngumo no goci muthamaki amukira ngumo no goci baba witu ritwa kurirotugira muno ni twakwambararia muno we ogocagwo matuini ni ciumbe inya iria imuoyo cirutaga thumbe yacio cikainamirira maguru-ini maku gite-ini giaku gio thingu na gio theru cigatumura tunua twacio cikoiga guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi guthera we uturite we mutheru ugocagwo ni ciumbe inya iria imuoyo igakwambararia na ikoiga nima niwe Ngai we uturaga muoyo tene na tene we wi mutheru na ni uri hinya nikio twakwambararia hwaini wa muthenya wa umuthi twakwira ni thengio Ngai witu twakwira ni thengio Ngai wa hotani twakwira ni thengio Ngai mwihoko witu twakwira ni thengio Ngai we ututeithitie no gatukinyiria muthenya uyu ithaa riri na ndagika-ini ino ni twakunenehia muno Ngai witu ni twakugoca muno muthamaki ni twakwinyihiria muno we uyuirwo ni tha no tugi ni twakwambararia muno gutire Ngai ungi tukuinamirira gutire Ngai ungi tukuhoya gutire Ngai ungi tugutungata gutungata Ngai iria itaiguaga Ngai iria itari mihumo Ngai itahihagia Ngai ici ni nguo Ngai cia mihianano ni nguo Ngai cia ithuki Ngai cia miti Ngai cia mahiga tutigucinamirira tukuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria utacenjagia no tagarurukaga Jesu muru wa Ngai ni twakwinyihiria muno amukira ngumo no goci muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu tugithie na mbere Ngai kigongona kiama twakunyita ugeni kigongona-ini giki ni tuhotanire twi kigongona-ini giki ngumo no goci ni ciaku mwathani ni utureithitie twi kigongona-ini giki ni utuhete gya kuria na gya kunyua twi kigongona-ini giki ritwa ryaku rirotugira Jesu kigongona kia matuini kigongona gio thingu no theru ni tuonete wi wa mwena witu twetiganiria hariwe maundu-ini mothe tugikwira ni thengio ni tondu wa wihokeku waku tugikwira ni thengio ni tondu wa tha ciaku tugikwira ni thengio ni tondu wa hinya waku twiga we wi Ngai uria tugutura twambararitie twiga we wi Ngai uria tugutura twinyihiirie Ngai ici ingi ciothe itiiguaga Ngai ici ingi ciothe cia bariti Ngai ni Ngai cia maheni Ngai cia tuburi-ini ti Ngai Ngai cia rungu rwa iria ti Ngai Ngai cia marima ti Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we niwe muthamaki wa thamaki we niwe Ngai mwene hinya wothe ni ndakunenehia na ndagutia muno ni ndakugoca muno muthamaki wa thamaki ndagitari wa madagitari murutani wa arutani ni ndakwinyihiria muno twi moko-ini maku tugigucokeria ngatho hwaini wa muthenya wa umuthi reke tukwihoke reke tutwarane nawe kigongona giki ni ukiamurite no gagitheria wira uyu ni waku na niwe urauruta itikira gutuhuthira tuta indo ciaku cia wira reke twagwo ho no we wonekane ho ni tondu we niwe Ngai witu na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime muno na mwike maundu mega muthenya wa umuthi ni ngwendaga utwandikire undu ungituma tucokerie Ngai ngatho ungituma twire Ngai ni wega ni tondu ni kiumia kirorete guthira umuthi ni muthenya wa Friday na no twende gucokeria Ngai ngatho tondu uria turehanite nawe kuma Jumatatu ndukae kuriganirwo ni hinya wa Ngai ndirakwirire muthenya wa ira gukorwo wi hau ugitwirorera kuma rucini thaa 9 nginya thinacara kuma thaa 1:30 nginya ndagika-ini nginya riria tukurikia thaa 3 tiwe we na ndungienda gutwirorera no Ngai uria wi thiini waku niwe uratuma utwirorere niwe uratuma ututhikiririe ni tondu wa kiugo kiria arenda gwikira matu-ini maku uguo Ngai uyu ni tondu ni akuhotithitie kuma Jumatatu ati ona wacererwo cereirwo hanini ucereirwo o mathaa manyinyi
andika undu uria ungituma tucokerie Ngai ngatho hau horo-ini itu mwena-ini wa YouTube, account-ini ya Lecho Kuria, account-ini ya John Dimuri, wandike undu uria ungienda tucokerie Ngai ngatho ni tondu waguo, tondu ni njui ni kuri andu mekiirwo maundu manene ni Ngai, ni kuri andu mahotanirwo ni Ngai. Ndeke twambararie Ngai uyu hwaini wa umuthi, tugoce Ngai uyu na tumwira ni agirire, ni tondu ithuĩ ni ithuĩ matigari ma wira wa Ngai mahinda ma marigiririo. Ndirakwirire muthenya wa ira na nikwenda gucokera undu uyu, na ni kuri mundu unjokereirio kiuria kiu ringi. Ni ndirakena ni Ngai ni tondu gutiri mundu uraga kuria, gutiri hindi ndiraga mundu ukuria kiuria. Mundu anjuririe atiri ati uroigire ni ithuĩ tuthuritwo nginya matura maria turi ni ithuĩ tuthuritwo na tukamurwo ni Ngai nginya twi mabururi ma nanja ri ni guthurwo tuthuritwo na tukamurwo ni Ngai. Ni guthurwo muthuritwo na mukamurwo ni Ngai. Na wi kigongona-ini gia Theophilus TV online kana kigongona-ini gia Theophilus Church ni guthurwo thuritwo ugatuwo murata wa Ngai, ugatuwo the anointed one, ukamurwo ni Ngai. Na hau uri kou nikuo kigongona kia Ngai kiri. Gutiramakania maundu maria uragerera thiini wamo, no we wi mwamure, we wi mutherie na we wi muthure. We ni guthurwo thuritwo ni Ngai. O hari uri ndukae gwitigira ni guthurwo thuritwo ni Ngai. Na ndiramwira Jesu Kristo mahinda maria onire gikuo kia Lazarus, onire gikuo kia Lazarus ari bururi wa kuraya mari itura ria Bethania, akira arutwo ake ni tumagarei ni tondu muroithe witu Lazarus ni akomete toro. Arutwo magikiuria atiri wana gugikoma toro ri ucio akiri uhoro, na riu ri mathie magikora akomete toro utari wa kawaida. No kiugo kia Ngai ni Ngai, tondu Jesu onaga ogurio, onaga oriukio, onaga kwarahurana, onaga gwikirana hinya, onaga kugirania maithori. Nawe kurio ri gutiramakania niki kiurite, niki githirite, niki utari nakio, tate wina mihumu ya muoyo. Na niyo ndirariria hwaini wa umuthi, ngakwira cokeria Ngai ngatho, ambararia Ngai uyu, umwire ni thengio Mwathani ni tondu wa igongona riri uhotithitie gukorwo ngiruta. Ni thengio Mwathani ni tondu wa thinjono wikirite thiini wakwa, ukanjarahura kuma muthenya wa Jumatatu nginya Friday thaa 3 ngakorwo ndiiguite, ugakorwo gitwarana hamwe nani. Ni thengio Ngai tondu niwe utumite njigue kiugo giaku. Cokeria Ngai ngatho ni tondu ni atumite uigue mugambo ngikugarura no ngituma urugame wega kiugo-ini kia Ngai. Ira Ngai ni thengio ni tondu wa gukuhe kigongona gia uthingu na utheru na uhoro wa ma, kigongona gia Theophilus TV online, tondu ni gigugutwara kuraihu na ni gigutigirira wira uria Ngai ambiriirie ni arikia. Ni tugutigirira wira uria Ngai ambiriirie thiini witu ni warika, no uria Ngai ambiriirie thiini waku ni tugutigirira ni warika. Kiheo kiria hetwo ni Ngai ona gikinyinyi, kiri gia kuhoya, kiri gia gutungata, kiri gia kuina, kiri gia kuhunjia, ni tugutigirira iheo icio ciothe ni ciarahuka nigetha igocithie Ngai uria watwitire na Ngai uria tuthurite na agatwamura mahinda maya maithiriro. Uguo ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho, na kungikinyanira kwi mundu wanakunikirwo iheo ciake, kwi mundu wanakunikirwo tungata wake, kwi mundu wanoherwo tungata wake. Tha cia Ngai ni njigo mutharabaini na ni ndiretekia thakame ya Jesu ni njigo. Ni ihinda ria kwarahura kiria giathirire, ni ihinda ria kwarahura kiria giakuire kana kiria kionuhirwo, kirumi kiria warumirwo. Ni ihinda ria gugithengia nigetha twire Ngai atuhotanire maundu-ini mothe. Thiini wanyu ni ndiramenya ni kuri andu manakorwo mari na iheo cia uini, ni kuri andu manakorwo mena iheo cia tungata, ni kuri andu mari na iheo cia unabii. No roho wa munabii muthuri mukuru warahuka ukinyua mundu uyu wa Ngai ukimunina, ugitigirira ni erekerio kaburi-ini. Ihinda ni ikinyu mundu wa Ngai ature muoyo, ihinda ni ikinyu kiheo giki kia Ngai kirute wira. To andu aingi haha ni marotaga na ni maragirio ni Ngai, no gutimenyekaga ni atia gwathirio undu ucio ugithio kididimio ugithira. Gutiramakania iheo ici cioheirwo ku, tate ihinda ria Ngai ni ikinyu, iheo ici ciohorwo nigetha utungate Ngai wa ihinda ringi, nigetha utungate Ngai uturaga muoyo. Wega ni kwihoka Ngai, wega ni kwirekereria Ngai. Ndendo nyitanire nani hwaini wa muthenya wa umuthi, tukiingira rwimbo-ini rwa namba 8 nyimbo cia kiroho, na ni rwimbo mui muno ni tondu ni ihinda riu ria kwihoka Ngai, tutwarane na Ngai, tondu rugendo ruria turathie ti kuria na kunyua, ona ti gukua matharaita ma heho, ona kana ma mbara, ona ti gukua nguo cia magarurira meri, ona ti gukorwo tukuite mbeca mondo-ini citu. Ni rugendo rurabatarania Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega. Ni njui Ngai ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Ni njui ni kuri na kiheo wina kio, na kiheo kiu ni gigukinyanira ni tondu wa Mwathani. Utungata ucio winaguo ni ukumira ni tondu wa Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Twambiririe rwimbo namba 8
nyimbo ici cia kiroho na ndiretekia Ngai ni gukorwo ari hamwe na ithui. Wihoke Mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari nganja ona thina tiga guoya wiguoko-ini gwake ndukahotwo ndugathikiririe ndeto cia ndu riria wina hinya menya wega ni witikiritio menyithia ndu Jesu ni mukuri wa kirindi aria mari mbere rugendo-ini bara ya mwiri-ini maikaire atia na kwari na thina rugendo-ini na ikeno na miago ya gukuthi marumagirira hingo ciothe no mutongoria maiyuritwo ni wathiki muingi rugendo-ini nginya magitoria bara cia thi tiga kuoyaniria mundu witu thamaki wa roho na wa mwiri ndungihotaniria ndaguthaitha tigana na mwiri uthie rugendo no kire na ngoro menye wega meciria ma mwiri mendaga gutiga waga muoyo na mwiri ugatigwo tuike tiri cuthiriria Jesu mwendwa witu ritwa riakietagwo wa mathina niatoririe magerio na thina niguo tugakinya gwa ithe witu aria maregirio horo wa makiuga ni authu rugendo-ini matire no turo gwa ithe witu kuria metereirwo no mwaki-ini cuthiriria Jesu mwendwa witu ritwa riakietagwo wa mathina niatoririe magerio na thina niguo tugakinya gwa ithe witu tiga kuoyaniria mundu witu thamaki wa roho na wa mwiri ndungihotaniria ndaguthaitha tigana na mwiri uthie rugendo tigana na mwiri uthie rugendo tigana na maisha thie rugendo thie rugendo. Thank you. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu turerwo twihoke Mwathani rugendo-ini na tumenye Ngai uyu wega tutari na nganja na ona twehoka Mwathani rugendo-ini Ngai witu ni egukorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui. Ndetha tuingire mwena-ini wa message haria mwena-ini wa YouTube nigetha tumenye uria ndungata ici cia Ngai iroiga tondu ndiramatuire ira ndungata cia Ngai na ndiretekia nio megutungata Ngai kuria mundu ari ni ithui nio megutungata Ngai nio mekwaria kiugo kia Ngai nio mekwaririria Ngai na ndukariririe Ngai wina guoya na ndukagie na nganja nindiramwirire ira mathangania na thia na muhuthia ni thigari cia ngoma ndugetikire gutongorio ni thigari cia daimono wewe muthigari wa Jesu Kristo wewe mundu uthuritwo na akamurwo ni Ngai wariririe kiugo kia Ngai uyu kiugo giki gitathiraga kana gitacenjagia. Ndenda kuingira haria YouTube-ini ndona Ndoroge Daniel akoiga karibu sana dadi tuned from Nax Lanet. Ngai akurathime muno Ndoroge Daniel Ngai agwike wega uri itura ria Naikuru kuria mwena wa Lanet. Ani J uri kuria UK ukoiga tuned in. Ngai akurathime muno Ani J na gwike maundu mega mautugi. Margaret Wagoi ukoiga present. Ngai akurathime muno Margaret Wagoi na gutoranirie muno wega-ini wa Ngai. God's child akoiga good evening Bishop Githiri, waiting to hear God's words. Hoera Ngai anyongerere hinya
na wĩtĩkio mbara-inĩ ciothe, wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na wĩhoka Ngai ũyũ rũgendo-inĩ rũrũ, mbara ciothe nĩ egũkũhotanĩra, ũru wothe nĩ egũkwehereria mbere yaku, marima mothe nĩ egũgũthikĩra, ithuki ciothe Ngai ũyũ nĩ egũkwehereria, nĩ tondũ wĩhokete Ngai, ũtatoragio nĩ mbara, Ngai ũhotanaga. Janet Bogo ũkoiga present, Ngai akũrathime mũno Janet Bogo, na gwĩke maũndũ mega. Reverend Lecho Kuria, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Theophilus Church, karibuni kwa ibada ya jioni, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Reverend Lecho, na gũtũrie wega-inĩ wake. Ruth Kaja, welcome daddy, watching from Kahawa West, ni Mama Clarice. Mama Clarice, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũrie thainĩ cia Ngai na gũtũrie ũtugi-inĩ wa Ngai. Sarah Blessed, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Simon Kariuki, karibu nyumbani Bishop, the day was good but ile sermon morning ya Revelation, okay, Ngai akũrathime mũno Simon Kariuki, araririkana ũhoro wa sermon ya rũcinĩ ya Revelation 6, nĩguo nĩtũgeithio na ciũria ciganona na twagĩtarangĩria andũ towe wiki. Ngai akũrathime mũno Simon Kariuki, nĩ tondũ gĩthomo kĩa Ngai na ũrutani wa Ngai ũrekagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ti ithuĩ tũrekagĩrĩria. Ũũgĩ wa Ngai na ũũgĩ wa gũtaũra kiugo kĩa Ngai ithuĩ tũtingĩhota, tũtetĩkĩrĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nake nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai onekane, nĩ kũrabatarania ũthingu na ũtheru na kwĩhoka Ngai ũyũ witũ na Ngai ũyũ twendete. Ani Rũgũrũ, amen, Ngai akũrathime mũno. Margaret Wangui, amen. Sarah Blessed ũkoiga tuned. Magdalene Wangui, praise God Bishop, ndanyiha mũno nake Ngai ambarare, Ngai amũrathime mũno. Nĩ wega mũno mũno, Ngai akũrathime Magdalene Wangui na Ngai agwĩke wega Magdalene Wangui, Ngai agũtoranĩrie na maũndũ marĩa tũhoete, wĩtĩkie Ngai nĩekĩte, na we nĩwe ndungata ya Ngai kũu ũrĩ, hau ũrĩ, nĩwe ndungata ya Ngai, nĩwe ũkũgarũrania mĩbango yothe ĩrĩa Saitani abangĩte, tondũ wĩna hinya na wathani, na igongona rĩrĩa tũrutĩte nĩ rĩa Ngai mũtũra muoyo, na Ngai akuonekanĩre. Simon Kariuki, pipeline kama kawaida tuned, Ngai akũrathime mũno. Anijay Bishop, hoera arĩa maraingatwo manyũmba nĩ marandirodi na njĩra ya ũtunyani. Marandirodi nĩ maingĩrĩtwo nĩ ndaimono njũru, magakoroka, makaga na situation ĩrĩa ihana, na Ngai witũ nĩ ekwĩgocithia. Nĩ tũkũhoera andũ acio maraingatwo, nĩ tondũ gũtirĩ justice ĩrahũthĩka. Anijay, na no nguonete message ĩyo ndũmĩire handũ hangĩ. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ ũcio. Nawe ũngĩkorwo wĩ hau na mũndũ waku ũnyarirĩtwo nĩ andũ arĩa Ngai arathimire mbere akĩmahe kanyũmba, andũ acio nĩ maikare mamenyete atĩrĩrĩ, magĩire na mbeca magĩaka nyũmba, no tio mena mbeca gũgũkĩra ihinda rĩrĩ, tondũ we nĩwe wĩna mbeca, tondũ korwo ndũrĩ na mbeca ndũngĩthiĩ gũkombora nyũmba ciao. Ũguo onawe wĩ gĩtonga, ti Landlord mũtongu gũkĩra, we nĩwe mũtongu kũmũkĩra, tondũ ategemeagĩra mũhuko waku. Ũguo nĩ amenye nĩ gĩtonga gĩake aranyarira, na amenya itonga itiorotagwo. Ũguo itonga cia Ngai itiorotagwo. Ũguo wahota gũkĩorota ũkinye mũthia. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwaria wega, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtuga mũndũ wa Ngai wega, tondũ indo icio ti ciaku, nĩ Ngai ũkũhete nĩgetha ũmũgocithie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twanakorwo ona ithuĩ twĩ situation-inĩ ĩyo, tũgakorwo twĩ kũndũ tũkomborete nyũmba, twahoya mũno tũkĩingatwo nĩ mwene nyũmba agĩcokia nginya agĩtũhe nginya mbeca cia gũkua mĩrigo. Ndendaga ũhoro wa mahoya, no Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai witũ ndecenjia kana agarũrũke. Angĩ nĩ makoragwo matoĩ Ngai, angĩ nĩ makoragwo indo icio macionete na njĩra ĩtagĩrĩire, na nĩkĩo matarĩ ruo rwa mũndũ wĩna thĩna, matiũĩ thĩna nĩkĩ. No nawe menya we nĩwe gĩtonga, tondũ arĩaga kuma mũhuko-inĩ waku, nĩwe akoragwo ehokete. Wona agĩkũharakca ũkamenya nĩ nyeni gũtarĩ mũciĩ, wona agĩgũtindĩka ũkamenya nĩ maĩ mangĩ mameriko, ndarĩ na mũtu, tondũ gĩtonga gĩake gĩtimũrĩhĩte. So ũguo we nĩwe gĩtonga, we mũkombori, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra na Ngai nĩ egũkũhotanĩra na gwĩke maũndũ mega. Naomi Siku ũkoiga tuned in from Kino, Ngai akũrathime mũno Naomi Siku. Roslyn Wanjiru, praise the Almighty powerful. Ngai akũrathime mũno Roslyn Wanjiru na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Fifasi Blessed, thank you kwĩ Ngai nĩ gũtũgomithania hwaĩ-inĩ ũngĩ
ihoya riria ndirenda uhoere ni kurota ngitengerio. Ngai akurathime muno Favor Blessed. No tukuhoya ni tondu wa iroto icio, na ni turithomithia andu uhoro wa iroto, na ndiretekia Ngai witu no egututeithia. Kurota ti kuru ni tondu maandiko ni metikirite na ndi mwirite oguo ringi. Kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Ayubu 33 uthome hau Ayubu 33 kwambiriria 14 okorwo ndirahitia ati amukwa na akorwo niguo uge imeni. Ayubu akiuga ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri riria andu makomete mari uriri niguo Ngai ahinguraga andu matwa akamekira uhoro, akamahe uhoro cioneki-ini, akamahe uhoro iroto-ini, ni tondu Ngai ni aragia kugerera iroto-ini na ni aragia kugerera cioneki-ini. Uguo mugambo wa Ngai ukaga riria andu makomete, mugambo wa Ngai ukaga riria andu makirite, na nikio rona thiini wa thino ya Ngai gutiri mundu tarekira karembeko, kuma muthamaki, kuma mundu uria munene, kuma mundu uria munyinyi, kuma mundu uria wathe muno na mundu uria wa iguru muno, othe marathie mekirite karembeko gukirio ni Ngai nigetha hinya wa Ngai wonekane na riri wa Ngai wonekane, na Ngai arie oige uria arenda nigetha Ngai witu ahotane. General wa miti niko chonjo kwa maombi ya jioni. Mungu tusikize. Ngai akurathime muno Jane wa boy, Jane wa miti, Ngai akurathime na gwike wega. Joyce wa Boko Blessed by Theophilus nikiwa Qatar, asanteni. Moto wetu wa mtu wa ndani usipoe. Mundu wa na thiini, mwaki ucio wa mundu wa na thiini ndukae kuhora, tondu mwaki ucio ngihora mundu ucio waku wa na thiini angikoma ni ugwati munene muno na ni thina munene muno, na Ngai witu ni egututeithia mwaki ucio ikare wakanite. Thamiri ya mundu nyima ni kindu gikoragwo gikiega muno, na hinya ni kindu gikoragwo gikiega muno. Uguo Ngai akurathime na arathime thamiri ciaku itikae kuiywo ni daimono kana itukanio ni uria muru. Jasmine Mugi tuned na shukuru Mungu kwa neema yake. Ngai akurathime muno Jasmine Mugi na gwike maundu mega. God child ukoiga amen and amen. Anruguru amen. Pilis kuria Kafuko ukoiga amen amen. Anisia Jero ukoiga amen and amen. Anthony Kiarie wa mutu from Juja constituency kwa wakapi watching. Ngai akurathime muno na gutore akuririkanite Anthony Kiarie na gwike maundu mega we itura ria Juja na kuhotanira maundu-ini mothe. Charles Wanyuike akoiga amen amen. Jimmy James Apostle amen. God's grace is sufficient. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Morris Bogo ukoiga amen. Mere wa Suka Ngai akurathime muno mere gitu amen amen. Ucio ni mushirika witu kuria Kawangware. Ngai akuhotanire. Janet Bogo, give thanks because of his profession on battles to be able to time in and define healthy. Amen. Ucio ni undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho, na ni undu mwega wa kwambararia Ngai, ni undu mwega wa kunenehia Ngai, ni undu mwega wa kuga Jesu ni agirire. Ngai akurathime muno Janet Bogo from Farm Karanja watching from Nax. Be blessed Bishop. Ngai akurathime muno Farm Karanja na gwike maundu mega ma utugi. Margaret Wangui ndiragoca Ngai ni undu wa favor yake iguru riakwa. Amen. Ucio ni undu wa kwambarariria Ngai Margaret Wangui, tondu favor ya Ngai iguru riaku, undu wothe mwega we iguru riaku, no hotani we iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Favor ya Ngai riria yagiire iguru ria mundu wetagwo Jehoshafatu. Ngai amwirire Jehoshafatu wethie bara na ndugatinde ukigieka, ni kiria ngwika ni kurwa ngurwa, kiria ngukuhumba ni uhotani. Uguo Ngai arwaga bara agatuhumba favor, agatuhumba uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. God child, thengio Ngai ni kunyamura nduike umwe wa aria unyitithanitie na kigongona giki. Ndahoya gukuhiriria makiria. Amen. We ni we uthuritwo wi hari uri, we ni we ritho ria wira wa Ngai, ni we mwihoko witu. Ni tondu turetikia itura riu uri, ni tondu ni wiguite na ni uguthii na mbere na kuigua maundu maingi, ni ukwihokerwo wira murito muno ni Ngai, no undu ucio ni uguka gutuika wa gukinyanira, undu ucio ni uguka gutuika wa kuhinga, tondu ni kuri andu mena ruo muno na wira uyu wa Ngai, ni kuri andu marerutaniria muno muthenya na utuku, na kiria wiririirio tungata-ini uyu
mundu gwitwo Timotheo oigite ati mundu wothe wiriragiria wira wa Ngai ni kindu kiegeriragiria ni wira mwegeriragiria undu ucio wiririirie gukorwo ri utungata-ini Ngai witu ni ekurekereria iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Petro ti iheo mari nacio haha wambe unyite muno, iheo iria mari nacio ni cia gutega thamaki. Jesu ni kumagira amagirire akimera ni ngatuma mugie na ni ngatuma mutuike tegi a ciunguyu. Uguo andu acio matiathiriirio uhoro-ini wa gutega andu, ni ngamuruta utegi-ini wa ciunguyu ndimwerekerie utegi-ini wa andu. Uguo kiheo kiheanagwo ni Jesu Kristo, ndukahenio ni mundu. Kiheo gio tungata kiheanagwo ni Jesu Kristo. Ni kugira agirire Petro iria-ini ria Galili, na hau niho athiria kimakora na ithe mundu wetagwo Zebedi, na ningenaga ni muthuri ucio wetagwo Zebedi kurekereria ciana ciake ciumagare na Jesu mathie magatungate Ngai, tondu aciari angi ni kurega mararega, aciari angi ni kuoha maroha ciana, aciari angi tari ni njui mucie mwanake ahonokete mwanake munyinyi na honokete kanitha o wiho o kanitha wa Ngai, kanitha wa kugoca Ngai, akirwo ithi turi kanitha munana ithi tutingiuma witikio-ini witu. Mwanake ucio kuma rejectwo ni ithe kuma uhoro-ini wa Ngai uria etikitie na Ngai uria wamuhonoketie. Umuthi aturaga mutaro ni wa marika maitu, aturaga mutaro anyuaga njohi. Riu na magitwira tumahoere tumaririkane, ndi maririkanagia thoguo niwe waregire uhonokio thiini wa nyumba-ini yanyu. Ni wega kwagaga kuhurithia andu a Ngai mai na ndiri, tondu ni turamenya kihumo kianyu haria kiri, ni turamenya thina wanyu oimire ku, matihikanitie mena miaka mundu 52 53 matire ciana matire nate, no tondu ithe ni aingatire uhonokio. Tondu ngirora ona inyue aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri wa Kenya, kwi hindi aciari itu matetikitie uhoro wa mbeu ya uhonokio, ni kuingata maingatire mangĩiguire ciana ni ciahonoka. Kwanja kanitha cia kĩroho cietagwo tunitha turia turokire, tunitha twa kĩrĩu, ti tunitha, ni kanitha, ni kigongona kia Ngai, na nikio kirahota kurugama mwanya-ini gikainainia mithingi yothe ya ndaimono iria iremetwo ni ndini thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo tutu mwetaga tukanitha ni tuo twihokeirwo iheo cia kuingata ndaimono, cia kuingata mirimu, cia kwaria kiugo kia Ngai, cia kuohora deliverance, na mokaga kuri ithuĩ tukuta Nebukadnezaru ni okaga kwena ni ndiciarinde wa kanitha muna na ni ndikwenda amenyeke hana ni kuri manoka na tugakena muno na tukamera thii mugatungate Ngai, thiei murute wira wa Ngai. Ni kuri manoka muthenya magatwira ithuĩ ni ithuĩ atongoria kanitha fulani twikaga undu muna ni tuthiete yogo-ini ni twikite maundu maingi no na makaria maundu maritu muno, na tukera Ngai ni thengio tondu Ngai witu ni wa kuhonokia andu ake. Ti kanitha tha ici iraruta wira ni kiugo kia Ngai, ti unene wa kanitha unaruta wira ni kiugo kia Ngai. Mokaga kuri ona mundu gwitwo Nicodemus athire kwi Jesu utuku akimwira Rabi, ni njiguite maundu maria wikite ni makumakania, na tondu ari kirimo uhoro-ini wa Ngai ohigirire maundu ni ma uthirikari, nikio kuona akiuria ciuria igakurigithia ati mundu ahota atia gutonya nda ya keri ria nyina mukuru aciarwo, tondu ndataukagwo ni uhoro wa thamaki wa Ngai. Ohigirire maundu-ini ma uruya, ohigirire maundu-ini ma uthirikari, ohigirire maundu-ini ma ugavana maria athomeire, no uhoro wa Roho Mutheru tondu ti wa guthomerwo ni kuheanwo heanagirwo giti-ini gio thamaki. Mundu gwitwo Nicodemus ndohigirire maundu-ini macio, niwe ndiraria uhoro wake Nicodemus, na nikiathire kwi Jesu utuku akimwira ni tui maundu maria wikaga, ni tuiguite ngumo yaku, ingika atia ndigetha ngagayo thamaki wa Ngai, na ndendaga amenyeke ni thigari iria thaga, ndendaga amenyeke ni andu aitura riake. Uguo noguo guthiaga nginya na ndagika-ini ino. Ngai witu ni mwihokeku, we ureririria wira wa Ngai ni wira mwega ureririria, we ureririria utungata wa Ngai ni wira mwega ureririria. Ni njui mwana ingatwo makanitha-ini ingi anyu, ni njui mana ingatwo micii-ini tondu wa uhonokio, aingi ao manokirirwo na makaingatwo muno ni aciari. No ihinda riri aciari marahoera ciana ihonokio, riria mwamaingataga uhonokio ni mwamaingataga, riu ni guthiite vice versa. Tureririria ciana citu ciothe ikorwo igitungata Ngai. Ni thengio Ngai ni gukinyia ihinda riri onokorwo rikinyitie na njira ya ruo. Ngai witu ni mwihokeku. God's child ukoiga thengio Ngai ni kunyamura ni tuthomete yo Pius Kafuku. Ni thengio Ngai nginya ni kuhe mbeca cia kugura bundles nigetha njigue kiugo kia Ngai. Ni thengio muno Pius, Ngai akurathime, na ni ngatho icio racokeria Ngai. Kuona mbeca cia bundles ti undu wa kawaida, kuona ihinda na ria guthikiriria kiugo kia Ngai, ona gukuhe charger ugekira thimu yaku mwaki, kiu ni kiama Ngai witu akuringiire thiini wa ritwa ria Jesu. Judy Shege, good evening Bishop. Truly
we have a reason to give thanks. He is so gracious and faithful to me, and thanking God for the Theophilus team, for you were called for a time like this. We are being transformed. Amen, amen. Noguo niguo wikara na nduratuika transformed ndi Jude Sege uikare o hau ta transformer ya thitima imakagia muno na ikamakia muno, na nikio arahuthira kiugo kiu transformed. Gwicira ni wa understand tondu kiri mundu muthomu. Transformer ikaraga hau ikagaya mwaki negithuka ithukagia mwaki kundu guothe. Wewe transformer guthie na maguru ikiugaga Jesu ni mwathani na ni aroka, wewe transformer gutwara mwaki kuri obatie ni gutwarwo ne ukinyie thiini wa ritwa ria Jesu, tondu we transformed no nginya ugaye mwaki ucio kundu kungi na ugaire andu angi thiini wa ritwa ria Jesu. Generous wa miti ni tucokie ngatho kwi Ngai ni kugitira iheo citu iria ciurite na iria njohe aciohore, na ni ngatho ni undu wa mbura. Amen. Ngai akurathime muno. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa iheo iria Ngai atuhete, ni undu wa utungata uria Ngai atuhete, ni undu wa mbura iria Ngai atuhete. Ni thengio mwathani ni tondu wa mbura, ni thengio ni tondu wa iheo iria atuhete, ni thengio ni tondu wa maundu mothe. Ngumo na goci ni ciaku ruce mburu ukoiga tune from Imara Daima. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Anijia akoiga Ngai ni ngugucokeria ngatho ni tondu ni uthurite ndaukirwo ni kiugo giaku na hau nginyite ni hinya waku. Mwathani rathima kigongona giki gia Theophilus urugamitie ugereire ndungata ciaku. Ngumo no goci cokerere Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Ni thengio ni tondu wawe uraigua mugambo wa Ngai na ugataukwo, nawe mugambo ucio wataukirwo thiini waku o toguo twera mwari wa ithe witu watuika transformed. Oya mwaki ucio utware handu hangi utambie, na wa utambia ni ugukinyirira andu aingi thiini wa ritwa ria Jesu. Tauni hari mutumia urahurio thimu aranjira araciirwo link iyo ni mundu ungi ndaro uyu horo wa Theophilus ona ndari amigua ona ndari amiciria. Ndiraririkana hindi thiini wa bururi wa Misiri gutuikaga niguo kira mundu utoe rugano rwa Yusufu, muthamaki utohigirire maundu-ini ma Yusufu. Twata gwiciria no ithui twata gwiciria ni tuikaine muno, tutiuikaine no iguru ni ritui. Twata gwiciria ni tukinyanire tutikinyanire wega wa Ngai witu niguo tuiganite. Mutumia ucio ekirire ngoro yakwa muno hinya ati ndari atuigua ona ndari aeciria ni kuri undu to ucio no Ngai witu akiri mwihokeku na ni muthingu maundu-ini mothe. To nginya tukorwo tuikaine ni andu othe. We niwe kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, we niwe kwambararithia ritwa ria Ngai uyu, na we niwe ugutiithia Ngai, na niwe gutuma ritwa ria Jehova rigocwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na umiciku ni tucokerie Ngai ngatho ni undu wa Naomi Siku na watengera muno. Naomi Siku ni tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mwana wakwa Philip twina mieri 4 tutari twakinya thibitari. Amen. Ucio ni undu wa gutiira Ngai mieri 4 mutari mwakinya thibitari. Kiu ni kiama no ni andu no marigoiru na kiaroiga atia uyu aroiga ati ni kuri andu matatiraga thibitari rucini na ranji na hwaini. Uguo wina undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho. Miriam Mwangi, I thank God for God protection, also giving me money buy bundles in order to hear the word of God through his servants Bishop and Mom. Ngai akurathime muno Miriam Mwangi na gwike wega icio ni ngatho turacokeria Ngai. Mark Kariuki, hi Bishop, praise God. Mark Kariuki from Limuru, I'm thankful to my God for answering my prayer. Bishop, ubarikiwe, nikipata kitu nitatoa dhabihu ya shukrani. Ni wega Ngai akurathime. Ngoro yaku reke yambe cokerie Ngai ngatho, reke yambe yambararie Ngai uyu indo ciguka thutha. Magongona mothe ma ngatho ni wega kunyita kindu na guoko gwaku ukaruta igongona ria ngatho. No ngoro yaku ihehenjekete utari itikia Ngai no ari kuhe igongona ria ngatho na gwikia maundu mega. Monica Joki Kimani, Ngai akurathime wi hari uri na Ngai agutungate na Ngai aguteithie na kuonekanire maundu-ini mothe. Irene Joseph, Bishop, mundu akuraga first born atia. Undu ucio ni ndiramenya Reverend witu Reverend Lecho ni hariririe horo cio wa marigithathi na ni tuguthoma tondu ni uhoro mwari na ni uhoro munene tutingiota kuingirira hau gatagati. No ungihura thimu ni ugutaririo. Namba yakwa ya thimu ni weyo
0720443464 kana ya Reverend Lecho 0721237982 na Ngai akũrathime nĩ tũgũtarĩria toti horo tũngenda kũhunyĩrĩra nĩ ũhoro twendaga mũndũ eigwire na matũ make kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũhote kũmenya ũrĩa ũreka. Esther Macharia, thank God for giving me this precious time to listen to this wonderful word and teaching. May God give you strength. Amen. Ngai akũrathime mũno Esther Macharia. Nĩtũthomire nga nyingĩ mũno nĩcingĩhire mũno na mathaa maitũ nĩ matũtengeretie mũno. Nĩndona mũndũ gwĩtwo Jimmy James, thengio Ngai nĩ kũnyitithania na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Monica Kimani, praise God Bishop, I thank God for the gift of life, be blessed. Amen. Mama Chanel, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Sarah Blessed, thengio Ngai nĩ gũthura. Amen. Lilian Ihiga from Germany, present, Ngai akũrathime mũno Lilian Ihiga, we nĩwe twatũma hau ũrĩ hau itũra rĩu bũrũri-inĩ ũcio wa Germany, nĩwe tũrehokera wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na we nĩwe Ngai egũtua kĩũmbe gĩa kũhuha coro itũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Nĩrateng'era mũno. Winfred Delito, amen. Fear aside, I'm marching on, thankful Lord for taking care for me throughout my day. That was very busy. Amen. Ngai akũrathime mũno. Anisia Jero, nashukuru Mungu kwa kunilinda na kunihifadhi kuma Monday to Friday. Twina ugima wa mwili ti kawaida, imegharimu mkono wa Jehova. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno Anisia Jero, ucio nĩ Ngai. Kariuki Martin, Boston, kuma Boston, Massachusetts, tuned in, hopeful and expectant. Ngai akũrathime mũno Kariuki Martin uri kũu Boston, we nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai hau ũrĩ ambĩrĩria kwĩra cio mwena wa Jesu nĩ mwathani, tondũ Ngai nĩ egũkwĩhokera rũrĩmĩ rwa kwaria kiugo gĩkũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Military, praise God Bishop RK and the team tuned from Saudi Arabia. Tũnyitĩrĩrei na mahoya tũtikanyihanyihie wĩtĩkio witũ mahinda maya bũrũri ũyũ me Ramathani, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũtũra muoyo. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Military, no tũkũnyitĩrĩra ngoro yaku, no tũkũnyitĩrĩra ngoro ya andũ arĩa othe mena kũu. Ngai amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. George Macharia, praise God Bishop, hoera arĩa maranyarirwo nĩ kĩgongona kĩa majini na ũrogi. Ngai akũrathime mũno Macharia nĩ tondũ wa kwaria ũhoro ũcio, na nĩ wega kwaria gũtigithũkania andũ na igongona ici, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. And J, amen. George Macharia watching from Mandela County, Ngai akũrathime. Elizabeth Ndung'u, thanking God for his protection this week, na Ngai amũrathime Bishop na Reverend RK, nĩ kũrathima ngoro citũ na kiugo kĩa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Susi Susan ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia, Ngai akũrathime. Wĩ kũu ũrĩ Saudi Arabia, Susi Susan, nĩwe Ngai ehokeire warĩrĩrie rĩtwa rĩake, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Nĩwe Ngai ehokeire ũhunjie ngumo ya Jesu Kristo, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia na gwĩke maũndũ mega. Rũgamai na ũthingu na ũtheru mũhunjie kiugo kĩa Ngai. Mary Jo, nĩndacererwo no tũrĩ hamwe, tuned from Doha. Ngenaga nĩ kũmenya nĩ tũrĩ ndũgũ na mwathani, na nĩ thengio nĩ kũgĩa na arĩithi ta inyuĩ mĩtũrĩre-inĩ yakwa. Ngai akũrathime mũno Mary Jo nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Nĩ kiugo kĩritũ na nĩ kiugo kĩna ũhotani, na nĩ kiugo kĩna Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rebecca wa Mũira, Pastor Rebecca ũkoiga tuned, Ngai akũrathime mũno. Rose Wambui ũkoiga amen. Jane Kinyanjui ũkoiga we tuned from Gena Road. Baba Teddy, karibu sana from Naikuru. TTT, thengio kwĩ Ngai tondũ wa my boss kũhe wifi na nĩkĩo na niko Saudi Arabia. Ngai akũrathime mũno nĩ ngatho nĩ tondũ wa boss gũkũhe wifi ũgakorwo ũgĩka atĩ no gĩthiĩ na mbere. Ndikwenda tũthiĩ na mbere mũno tondũ nĩ nyingĩ. Sari Pritchett nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Lucibro nĩ ndakuona, Lilian Higa, Catherine Njeri, Emily Wanjiku, Mĩrĩ wa Ngũi nĩ ndamuona inyuothe. Benedict Wanjiru nĩ ndakuona, Ngai Benedict Wanjiru, Ngai akũrathime. Margaret wa Ngũi, Ngai akũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tũmũthĩ twĩ mũthenya-inĩ wa gũcokia ngatho na twĩ ũtungata-inĩ wa kwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ wega nĩ tondũ
wa mundu ucio waiga atiriri ati riria ndiona kindu gya gucokeria Ngai ngatho ni ndicokia ngatho ucio ni mwihitwa wehita no ukorwo utari na kindu nyitite na guoko gya gucokeria Ngai ngatho no ukorwo utari na kindu ndagika-ini ino no rucio ni ukona hindi ingi ni ukagia nakio no ungikorwo wina kindu nyitite na guoko gya gucokeria Ngai ngatho cokeria Ngai witu ngatho na ni egwika maundu mega ndira tuingire kiugo-ini kia Ngai na njira nguhi na nä kiugo tå thomete må no nä kiugo tå å horo wakio må no gä thä-inä wa Ndari 31 na thä-inä wa Ndari 31 kwambä rä ria harä a kamå-ra-inä ka 48 na nä ndä retä kia Ngai witå nä egå tå teithia twä nawe må thenya wa hwainä wa å må thä tå gä cokeria Ngai ngatho na tå kä ambararia rä twa rä a Ngai nä tondå wa Ngai maundu maria twikiire maundu maria Ngai atuhotaneire namo maundu maria Ngai atulirikanite ni tondu wamo na Ngai witu atwike maundu mega thiini wa Ndari 31 kwambiriria haria muraini wa 48 na ni tuguthoma ni njui twi hamwe ithuothe ni tuguthoma na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega Dani wa Mcha ukoiga tuned from moja throughout the week I prayed for my job since the corona thing my boss said let wait so we closed without notice I didn't get paid much I didn't call or ask anything from job I started to search Reverend clips whoa I got the Theophilus TV no agithie kanige since I have been following and praying imagine today I got supplies from my boss in my house let God be God amen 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 ucio ni uira urarutwo ni mundu uyu gwitwo Dan wa Mcha Ngai akurathime muno na gwike maundu mega uiro ni wikiraga ngoro citu hinya ni tondu arethire clips cia Reverend Lecho arakora Theophilus TV na aratwarana nayo nginya hau amukinyitie na ni thutha wa kubutwo wira na thutha ucio na ndarihitwo kindu ndahetwo kindu marugamirio wira uguo no Ngai ni ekite maundu mega tondu ni akoretwo magitwarana wega na boss yake ma surprises ki ngugiciria maundu mega ni makionekete Dan ndukariganirwo ni kuruta igongona ria gucokeria Ngai ngatho ndukacokie ngatho na kanua gatheri cokia ngatho na kindu nyitite na guoko gwaku na Ngai ni egugwika maundu mega thiini wa Ndari 31 Ndari ngwiciria niyo twetaga numbers na githweri tukamita hesabu mwena-ini wa githweri rigagira Reverend Lecho tondu ni akioi muno na Ngai ni amurathimite raini-ini iyo ngwiciria niyo hesabu mwari wa ithe witu thiini wa Ndari 31 kwambiriria haria kamara-ini ka 48 na ni tuguthoma tondu turi o uhoro-ini wa gucokeria Ngai ngatho na ni turi uhoro-ini wa kwira Ngai ni thengio turi uhoro-ini wa kwambararia Ngai tondu ithuĩ matigari maria Ngai atigitie kiumia giki ririkana kuri andu me mocarĩ kuri andu me thibitari kuri andu me naruo no ithuĩ Ngai ehokeire muoyo muthenya wa umuthi nigetha tumwambararie na tumutie na tumukumie hindi ciothe maandiko maroiga atiriri nao atongoria Numbers chapter number 31 Numbers chapter number 31 verse 48 ni Ndari ithuaga twaririe gikuyu githuingira nginya meciri verse 48 maandiko maroiga atiriri nao atongoria aria mathaga andu acio ngiri nyingi a mbũtũ cia ita o acio mathaga ngiri o ngiri ona aria mathaga igana o igana magikuhiriria Musa andu aya ni ita mathiete ni kumagara moimagarite magathie bara ni kumagara moimagarite makabangana inyuĩ mũgũthie gikundi kia andu ngiri ĩmwe inyuĩ mũgũthie gikundi kia andu ngiri ĩmwe inyuĩ mũgũthie gikundi kia andu igana na aya angĩ megũthie gikundi kia andu igana makiumagara na makĩingĩra ita-inĩ makiumagara na magithie ni tondu ni mathikagira Musa na ni mathikagiriria mugambo wa Musa tondu Musa mugambo wake aragia uria hereirwo kirima-ini mugambo wa Musa awaragia uria hereirwo ni Ngai kirima-ini mugambo wa Musa
aurekagiriria kuri ciana cia Isiraeli riria thiite keheri ni akario nake ni Ngai riria riri wa Ngai umukorete riria hinya wa Ngai umukorete Musa ni aragirio ni Ngai na agakinyiria ndomereri riria ririo ni Ngai matoini ma ciana cia Isiraeli. Andu aya Musa akimagaya na andu aya Musa akimatuma na akimehokera maundu manene. Mandiko maroiga atiriri thiini wa Kamũrangi ka 49 magikimwira atiri ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũtarĩte andũ arĩa marĩ ita-inĩ o arĩa twaroraga tukona arĩa tukona ũrĩa maigana na rĩrĩ hatirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũtarĩ ho. Andũ aya magicokeria Musa riboti makimwĩra Musa ithuĩ mahinda maria turari ita-inĩ rĩ nĩ tũcokanĩrĩirie rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũcokanĩrĩirie andũ aitũ nĩ tũtarĩte andũ aitũ na tukamenya andũ aitũ ũrĩa maigana na tukamenya atĩrĩrĩ Musa andũ aitũ ũrĩa maigana othe rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtihĩtio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonete ũru gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũthengete ona gũtirĩ mũciĩ wa mũndũ wageretwo ngero atĩ tondũ athuri nĩ moimagarire gũtirĩ mũciĩ ũtahotanĩirwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũtahotanĩirwo nĩ Ngai na nĩkĩo ndĩmwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ igongona rĩa kwambararia Ngai nĩ igongona rĩa kũnenehia Ngai tondũ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgereire thĩinĩ wamo tũtirenda kũririkana mĩeri ĩrĩa ĩthirĩte no ndĩrenda tũrũthĩrĩrie kuma Jumatatũ nginya ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ hatirĩ mũndũ witũ ũkoretwo akĩnyitanĩra na ithuĩ Theophilus TV online kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũkoretwo na thĩna ũkoretwo atahotanĩirwo nĩ Ngai ũkoretwo na ruo gũtirĩ mũndũ ũthengetio moko-inĩ maitũ gũtirĩ mũndũ woneire ũru moko-inĩ maitũ ũguo Ngai wa igũrũ nĩ thengiũ na nĩ tũgũgũtĩĩa mũno tondũ andũ aya marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya gũtirĩ mũndũ wonete thĩna gũtirĩ mũndũ wonete ruo nĩ tũhoete nĩ tondũ wa andũ wa health workers arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũiguĩte riboti cia ũrĩa Ngai ekĩte nĩ tuonete hinya wa Ngai ũrĩa Ngai ahotanĩte nĩ tũiguĩte mũgambo ũgatũgegia na ũgatũmakia tũkamenya andũ acio nĩ a mwena witũ nĩ aririkane nĩ ithe wa muoyo nĩ aririkane nĩ Ngai mũtũra muoyo. Andũ aya nao nĩ tondũ wa gũtĩĩa Musa magicokeria Musa riboti magĩmwĩra ũrĩa ũratũgaĩte andũ ngiri ũkĩmera marũre mwena wa gathigathini andũ ngiri ũkĩmera marũre mwena wa kusini ũkĩmera marũre mwena wa magharibi ũkĩmera marũre mwena ũrĩa ũngĩ andũ acio ũrĩa wa magaĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũrĩte na niĩ ndĩrenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ũndũ mwega ta kĩgongona gĩa Theophilus tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire Ngai witũ nĩ atũtũrĩtie muoyo na gũtirĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkuona thĩna ũkuona ruo ũgũtuĩka wa gũkua tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona kĩa Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga gũtirĩ mũndũ tũiguĩte tũhoeire akaga kuonekanĩrwo nĩ Ngai twarĩirie kiugo kĩa Ngai akaga gũgĩthikĩrĩria na gũkĩnyita nĩ tũkũgoca Ngai ũyũ mwĩhokeku Ngai ũyũ mũthingu Ngai ũyũ ũtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo no ũkorwo wĩ no ndũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo no ũkorwo wĩ no ndũngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ririkana nĩ kũrĩ andũ arwaru nĩ kũrĩ andũ mena ruo rũnene nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ kũrĩ andũ mataroima itanda-inĩ no we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ we nĩ ũrehe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we nguo nĩ ũrahota kwĩhumba nĩ ũrahota kwĩyumia nja na ũgota riũa nĩ ũrahota gũthiĩ wĩra na ũgathũkũma nĩ ũrahota kũruta wĩra wa nyũmba yaku nĩ ũrahota kwĩĩkĩra maũndũ maku ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ akũhotanĩire gũtirĩ nĩ mbara kũrĩ nĩ thĩna kũrĩ thĩ yothe no thĩna ũyũ ndũkũhutĩtie ũgũtigarĩirie ha thĩna ũyũ ũgũtigĩtie nĩgetha kĩ wagĩte gũkorwo ũrwarĩte COVID-19 nĩkĩ wagĩte gũkorwo wĩna cancer nĩkĩ wagĩte gũkorwo wĩna ruo nĩkĩ nĩgetha ũgocithie Jehova Njire nĩgetha uge niĩ ndĩ itigari rĩa Ngai ndĩ matigari ma Ngai ndĩ wĩra wa moko ma Ngai
ngocithie Ngai uria wanjitire, ngocithie Ngai uria wanyamurire, ngocithie Ngai uyu nyendete, ndeithie Ngai uyu ni tondu wa hotani wake. We no ndungicokeria Ngai ngatho, we no ndungira Ngai ni wega ni tondu waguo. Ririkana ni kuri andu ui riu menda-ini ya mbirira, no wewe no gima wa mwiri, wewe na muoyo, wewe na mihumu, we no ndungira Ngai ni tondu we ndutunganite na gikuo, nducemanitie na gikuo, we ni ucemanitie na muoyo, ni ucemanitie na gikeno, ni ucemanitie na thayu, na guthukia muno gatungana na kiugo kia Ngai. Matu maku Ngai akamendithia kuigua mugambo wa Ngai, Ngai akamendithia kuigua kiugo kia Ngai. Ngoro yaku ikaga guthugunda maundu ma waganu, meciria maku makaga gukorwo me occupied na maundu ma guthira, magakorwo mohetwo ni kiugo kia Ngai, magakorwo mathambitio ni thakame ya Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witu ukonekana iguru riaku, utorania wa Ngai witu ukonekana iguru riaku. Andu aya magicokeria munene wao riboti makimwira mutha ni tukenete tondu ihinda riria riothe turari ita-ini gutire mundu ona umwe witu wonete uru, gutire mundu ona umwe witu thinite, gutire ona oguraritio, gutire ona otihitio. Na tondu Isiraeli ni mageragira ruo-ini, ni mekagwo maundu methoni, ni nyonaga ni makinyagia riboti haha ona hatire mundu ona umwe wenjetwo nderu ciake, haha ona hatire mundu ona umwe wenjetwo rucuirire wake rwa mutwe. Uguo ni mari nondu wa gwitia, ni mari nondu wa kugathira Ngai, ni mari nondu wa kuneneheria Ngai. Nikio turagoca Ngai hwa-ini wa umuthi tondu kiumia giki thiku ici thirite ithano. Ni thengio Ngai wa iguru tondu tuhete bundles, ugatuhe hinya, ugatuhotanira, ukahota gutuma tukorwo tukigua kiugo giaku na tukigua mugambo waku. Ucio rathikiriria naguo ni hinya wa Ngai, muonere ucio rona naguo ni muonere wa Ngai. Hinya ucio winaguo na wakuhota guthoga macini icio nigetha tuone no tuthikiririe ni ugi wa Ngai, na ni uraruthirio macini-ini icio ukaigua riboti cia kumakania ta iria ciarekagiririo ni Goliath cia kuguoyohia Aisiraeli, andu makinyite hana gukua, bururi muno makuite. Ona icio ni riboti cia kuguoyohia cia Goliath. Ndukamakio ni riboti ici cia Goliath aria meho mahinda-ini maya, tate Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari hinya, Ngai witu ni ari utorania. Goliath waguoyohia Isiraeli gutiagire gukinya hindi Ngai akireka mundu gwitwo Daudi aciarwo, Ngai akireka mundu gwitwo Daudi akure, Ngai agikinyaniria ihinda ria Daudi guitiririo maguta. Na itiririo maguta Goliath no ararwa, ndamenyire Daudi na itiririo maguta. Goliath ndamenyire kundu Daudi aciarwo, Goliath ndataukirwo kundu Samueli acerire, nathi aruta wira thiini wa nyumba-ini ya Jesse, ona ndataukagwo ni uria kurathi na uria guikarite. No ihinda ria guthii na mbere kunyururia Ngai rigikinya na rikiarama muno, na riu thi yothe igituika ni Goliath, thi yothe igituika ni agia ngumo, ni agia igweta. O riri arorete kugacira, o riri areciria ni mundu kuri, o riri areciria ni we thi yothe, kahiga kiarahuka koimete thiini wa nyumba-ini ya Jesse gaitiririe maguta ni Ngai, gagikorwo keho mbara-ini iyo. No ririkane ihii cia nyina na Daudi ni cieraga Daudi, wewe mundu mwitei, wewe mundu mwii, woka guku nigetha utuconore. No riria Daudi aiguire mundu uraruma Ngai wa Isiraeli, matu make makiambururuka, njuiri yake ikiambururuka, mwiri wake ukihana ta wagia na nyegerera, akiigua ihi ndibatiĩ kuigua maundu maya. Ngai wakwa agicambio, Ngai wakwa akinyururio, Ngai wakwa akiagirwo kiene, akiuga ni ngororana na Mufilisti uria, na kwanja akiuga Mufilisti ni andu aria matagimaraga, uguo ni andu aria matari mitugo, na nikio marumaga Ngai. Andu aria marumaga Ngai na manyururagia Ngai ni andu matari agima mikire-ini ya maundu, ni andu matari agima kimwiri, ni andu matari agima kihakiri, andu aria manyururagia Ngai wa Isiraeli. Na ti hindi mambiriria kunyururia Ngai. Afilisti aria manyururagia a Samson, Afilisti aria manyururagia a Daudi, Afilisti aria manyururagia a Isiraeli, uririkane ni andu matari agima, ni andu matohigiriire maundu-ini, ciari irimu wira-ini wa Ngai, ciari irimu muhuro wa riua, na ni mathiaga makahana ta magacira. No nake Ngai agoka akamanyihia tondu Ngai ndarutaga wira na irimu, Ngai ndarutaga wira na andu akigu, Ngai arutaga wira na andu ake aria thurite na akamura. Andu aya magicokia riboti kuri ndungata ya Ngai igwitwo Musa, muraini wa 50 uroiga atia? Uroiga atiriri, tondu ucio indo cia kurutirwo Jehova iria mundu o mundu eyoire ri nicio ici,
twaruta cia gutuhoroheria mbere ya Jehova, nacio nĩ indo cia thahabu na irengeri cia magũrũ, ona itũro cia moko na icũhĩ cia ciara na icũhĩ cia matũ, ona mĩgathĩ ya ngingo. Mĩgathĩ ya ngingo nĩ waigua nĩ yekĩrwo ho, nĩ waigua icũhĩ cia ciara nĩ ciĩkĩrwo ho. Andũ aya makiuga atĩrĩrĩ, indo ici cia kũrutĩrwo Jehova igongona rĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhete rĩ, Musa nĩcio ici magĩciga thĩ magũrũ-inĩ ma Musa, magĩciruta ciothe na wendo, makĩruta indo nyingĩ mũno nĩ cia kũgocithia Ngai wa Isiraeli. No marutaga nĩkĩ? Tondũ ndũru ciao, tondũ mĩhĩrĩga yao, tondũ andũ ao gũtirĩ watihĩtio, gũtirĩ waconorithĩtio, na tondũ matũmĩtwo nĩ Musa ndungata ya Ngai, Ngai ndangĩetĩkĩrire hagie mũndũ gũtihia ite thakame Ngai wa Musa age gũtĩĩo. Ngai ndangĩetĩkĩrire hagie na mũndũ kumagara oragwo Ngai ũyũ wa Musa agĩrwo kĩene. Ngai ndangĩetĩkĩrire kũgĩe na mũndũ kumagara thiita-inĩ onja magũrũ nĩ tondũ wa kũrathwo na mũguĩ. Ngai ndangĩetĩkĩrire kwaga gũtĩithia ndungata ĩno yake Musa. Ngai ũyũ akĩgocithia, Ngai ũyũ akĩonania, andũ aya nao makĩgĩa na ũũgĩ wa kũrutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho, makĩruta indo cia bata mũno, makĩruta indo cia goro mũno, makĩruta indo iria ciothe marĩ nacio iria mehokeire Ngai mahinda macio, rĩrĩ igongona rĩa ngatho na rĩrĩ igongona rĩa kuonania hinya wa Ngai ũrĩa metĩkĩtie nĩ hinya mũingĩ na hinya wa ũtorania, nĩ hinya wa ũhotani. Andũ aya nĩ nyonaga korwo nĩ kwagĩire mũndũ ũmwe wao oinĩkire kara, nĩ mangĩagĩire na nganja na ũtungata wa Musa, nĩ mangĩagĩire na nganja na Musa, nĩ mangĩagĩire na nganja na Ngai ũyũ Musa etĩkĩtie. No Ngai akĩ make sure nĩ tondũ wa maguta ma Musa, nĩ tondũ wa anointing ĩrĩa Musa arĩ nayo, andũ aya othe nĩ magitĩrwo na magĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe gĩtagwo gĩkabũ kĩa ũgitĩri. Onawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ he gĩkabũ-inĩ ũikĩtio, gĩkabũ-inĩ kĩa ũgitĩri, ũgitĩrwo maũru-inĩ mothe, ũgitĩrwo mbara-inĩ ciothe iria andũ a thĩ maragerera thĩinĩ wacio, ũgitĩrwo nĩ tondũ ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, Jesũ njamba ya ũhotani, Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, ũrĩa twĩrirwo rũcinĩ nĩwe wamehotire kũmethũra tũtembe, ũcio wamethũrire gatembe ka mbere o nginya ga gatano, nginya arĩa makomete tũburi-inĩ makuĩte marĩ aira a Jesũ Kristo, makĩarahũka nĩgetha morĩrio, makĩarahũka nĩgetha marĩhĩrio, makĩarahũka nĩgetha morie kĩũria. Ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twĩtĩkĩtie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩwe umagarĩte nake, nĩwe ũtwaranĩte nake, nĩwe ũkwĩra nĩ wega, nĩwe ũkwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũmũcokerie ngatho, no mwĩre nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Ngai witũ atũrathime na atwĩke maũndũ mega. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 49 nĩ tondũ wa mũndũ waingĩra ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩ thĩinĩ wa Numbers chapter number 31 verse 49, no twambĩrĩria verse 48 nĩgetha mũndũ ũrĩa waingĩra ndagĩka-inĩ ĩno anyite na athikĩrĩrie wega ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana. Tũraria ũhoro wa gũcokia ngatho tondũ kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makomete thibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ kũrĩ andũ mathereretio nĩ maĩ. We wĩ muoyo, we wĩ mũgima, ĩra Ngai nĩ thengiũ, we nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na ndũtigĩtio nĩgetha wĩgũthe gĩthũri, ũtigĩtio nĩgetha ũrute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Wĩre Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, wĩre Ngai ũyũ nĩ mũtheru, wĩre Ngai ũyũ nĩ mũtugi, ũrute igongona rĩa ngoro yaku rĩa kwambararia Ngai ũyũ wa ũthingu na ũtheru, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũmwĩre nĩ agĩrĩire na ndũtigarĩtio nĩgetha wĩgũthe gĩthũri, ũtigarĩtio wĩ matigari ma Ngai nĩgetha ũtuĩke transformer ya kũgaya mwaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩ mũingĩ na nĩ ũkũingĩha, ũgaĩre andũ arĩa makũrigicĩirie mwaki tondũ nĩ ũtuĩkĩte transformed. Wĩre Ngai ũyũ agũteithie, Ngai ũyũ akũgitĩre na akũhotanĩre, na warie mũgambo wa Ngai. Aya nĩ kwaria maririe, makĩaria mũgambo wa Ngai, makiuga nĩ tuonete hinya wa Ngai, nĩ tuonete ũtorania wa Ngai, nĩ tuonete riri wa Ngai, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũrĩte. Ona niĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa mũthĩ tũtanacokera maandĩko macio, gũtirĩ mwana waku ũkũra, gũtirĩ mũthuri waku ũkũra, gũtirĩ mũtumia waku ũkũra, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra, gũtirĩ mũrimũ ũgũkũnyita, ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo.
muoyo ugocithagie mawiko ma Jehova ndugukua ni ugutigio uri muhuhi wa coro ni tondu wa wira uyu wa Ngai ni ugutigario uri munabii wa Ngai ni ugutigario uri murutani wa kiugo kia Ngai tondu Jesu eriria arutwo ake thiei thĩ yothe mukahunjie uhoro uyu amwe matuike arutani amwe matuike anabii aria angi matuike ahoyaniri mukirutaga ndai muno mukiaragiriria uhoro wa thamaki wakwa wira ni wagayanirwo thiini wa Mathayo 28 uguo nawe ni gutuika uratuika kiumbe kingi gia guthie kwaria uhoro wa Ngai kiumbe kieru giguthie kwaria utungata wa Ngai witu Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga mandiko ma Ngai ni mega na kiugo kia Ngai ni kiega na Ngai uyu ni ari natha na ithui hwaini wa muthenya wa umuthi andu a magithie makirahira Musa makimwira watugaya andu ngiri watugaya andu ngiri watugaya andu igana ona twaimagara Musa turacokire turi agima o kou muri mabururi-ini ma nanja o uria mwimagarire ihinda ria kinya ria gucoka bururi-ini wanyu mugucoka muri agima gutire mundu ugucoka ithainduku gutire mundu ugucoka na murimu gutire mundu ugucoka kiimba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na waria turi bururi-ini wa Kenya gutire mundu ugukorwo ni murimu gutire mundu ugukua gutire mundu uguthira muguikara muri agima na mukorwo mwina mwaki mukugwatia matura-ini maria muri thiini wamo aria mari Mandera aria mari Eldoret aria mari Naikuru aria mari na guku mrango kubwa na kuria kungi hunjia igumo ya Jesu Kristo ni tondu ihinda ni ikinyu tawoyo ugwatio na ndukae gukunikanirio na irebe tawoyo ugwatio uigwo kirima iguru handu hega handu gutherera andu othe utheri ucio winaguo utungata ucio winaguo reke utuike tatawa wa gutherera andu othe tareke tucokere mandiko hane tondu andu aria makinya ndagika-ini ino thiini wa Numbers 31 kwambiriria muraini wa 49 magikimwira atiri ithuĩ ndungata ciaku ni tutarite andu aria mari ita-ini o aria twaroraga tukona aria uria maigana na riri hatire mundu ona umwe witu utariho mwathani arogocwo muno gutire mundu ona umwe witu ukura kigongona-ini giki gutire mundu ona umwe witu ukura wira-ini uyu wa Ngai andu aria mekwihoka thakame ya Jesu Kristo andu aria mekwihoka hinya wa Ngai andu aria megwitikia hinya wa gutorania umaga guoko-ini kwa Jehova Jire hinya wa gutorania umaga kuri Jesu Kristo hinya wa thamaki na kiugo kia Ngai uheanagirwo iguru andu aria megwitikia aya matiekua aya ni megutura muoyo magocithagie Ngai mutura muoyo aya matietuika kuorwo ruoro aya matikuorwo ruoro aya ona ng'aragu yoka ndimanyita tondu ihinda ni ikinyu Ngai athagathage igogota iria thagathagire hindi iria mundu gwitwo Elija ari karũi-ini ga Keruthi igatwaragira andu a Ngai migate igatwaragira andu a Ngai nyama ihinda ni ikinyu na uthingu na utheru waku ni cigugutoria na ni cigugutongoria mandiko makoiga atiriri ati atire mundu ona umwe witu utariho Musa githikiririe Musa uria wiho ihinda-ini riri thikiriria gutire mundu ona umwe witu utariho kigongona ni gia Theophilus TV online gutire mundu ona umwe witu wi bururi-ini wa nanja ari wa bururi-ini witu wa Kenya utariho gutire mundu witu wonete uru gutire mundu witu urwarite ni twagutia we muno Ngai wa iguru ni twagucokeria ngatho hwaini wa umuthi ni kuri maratumaga message mari arwaru na riu maratuma message makoiga ni monete Ngai gutire mundu ona umwe witu utariho gutire mundu ona umwe witu utahotanire ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni ndagutia we Ngai wa Musa we wari na Musa riria ari guku muhuro wa riwa tondu akireherwo riboti ino arehagirwo riboti ni tondu andu ane mamwihokete andu aya ni mamwitikitie tondu ni amaiguagira uhoro kuma kirima-ini giaku kiamure na akamarehera riboti uria itari akamarehera ndumiriri iria itari ni ngutia Ngai uyu wari na Musa tondu nowe Ngai uria wikwo ihinda riri nowe Ngai uria wikwo turatungata ihinda riri riboti ni ikinyite ati gutire mundu ona mwe witu wonete uru ona aria tuhoire meitanda-ini cia thibitari gutire ona umwe gukua gutire ona umwe kuhotoma gutire ona umwe kuoja thiini wa ritwa ria Jesu riboti ni ikinyite giti-ini gia uthingu na utheru na Ngai aga confirm ni egwika maundu manene Ngai aga confirm ni ekuhingura njira cia magegania utungata uyu ni uguthie na mbere na ni ukugacira ni ukuhunjia Ngai wi kuu ri ni ukuhunjia ngumo
ya Jesu wikuguri tondu ni turagaya hinya toria Musa agaire akigaira athuri 70 akimehokera utungata ni tondu ni wari muingine ni wari mwari na ithuĩ uri kuri bururi wa Saudi Arabia uri bururi wa Italy uri bururi wa USA uri bururi wa London kuu nikuo kuhunjiria Ngai o kuri ori kuu nikuo kuhunjiria Ngai uri bururi ni witu wa Kenya uri matura maria maturigicĩirie county ciothe citu iria bururi wa Kenya kuu nikuo kuhunjiria Ngai na wario nene wa Ngai na wario horo wa mwaka wa Ngai Jesu akiaria thiini wa Isaia 61 ati roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athĩni uhoro uria mwega aria mohetwo ngeheo hinya wa kumera ni mohorwo kiugo kiu gikiraraka afarisai na andiki marwa gikimararaka mari thunagogi-ini nake Jesu akiuga maandiko macio kiugo kiu kia Isaia ni kiahinga muthenya wa umuthi afarisai makiambururuka makiuga gutire mundu ungehota kuhingia kirikaniro giki uri ungehota kuhingia kiugo giki no Mesaya tondu matiamukuranite ihinda ni ikinyu Mesaya akuranwo ihinda ni ikinyu Jesu witu akuranwo tondu roho wake ari hamwe na ithui roho wa Ngai ari hamwe na ithui roho wa Ngai ari hamwe nawe uguo hunjia Ngai utegwitigira Jesu akiuga roho wa Ngai ari iguru riakwa nigetha hunjagirie thiini uhoro ria mwega aria mohetwo ni ndimere ni mohoretwo na ndimamenyithio uhoro wa mwaka wa Ngai uria utari hindi ugukinya utegukinya no uria utari hindi utekuonekana na maitho maitu afarisai makiambururuka makiuga we ndungihota muru wa Jusufu we ndungihota kuhingia kirikaniro giki tondu giki twetereire Mesaya ithu aciarwo twetereire Jesu Kristo aciarwo makiaga gutaukwo na makiaga kunyita we urataukwo na uranyita hwaini wa muthi Ngai akurathime na gwike wega nyita igongona riaku ria gucokia ngatho uri o hari ugicokerie Ngai waku ngatho wire Ngai ni thengiu ni tondu wa uhotani waku ni tondu wa hinya waku ni tondu wa utugi waku ni tondu wa thayo waku cokeria Ngai uyu ngatho inamia uthio waku thi uturie maruo hari uri wire Ngai ni thengiu wire Ngai uyu ni agirire Ngai uyu ni mwagiriru uyu tumite nduike matigari ni wonete andu magithikwo na maratathi ni wonete andu magithikwo ni thirikari no we nduthikitwo wi muoyo utigitio wi muoyo nigetha hunjie uhoro wa mwaka wa Ngai nigetha uwe roho wa Ngai ni okite iguru riaku nigetha wohore aria mohetwo aria matitikithitio miritu ni afarisai umohorithie nigetha mahote gutungatha Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga ngirikireria kamera-ini ga 50 gucokera ringi maandiko makoiga atiriri tondu ucio indo cia kurutirwo Jehova iria mundu o mundu eyoeire ri nicio ici twaruta cia gutuhorereria mbere ya Jehova ni igongona ria horohio ni igongona ria kwenyihiria Ngai ni igongona ria kwambararia Ngai ni tondu wa uhotani na utugi wa Ngai igongona ria kwenyihiria Ngai igongona ria gutoranirio ni Ngai ni igongona riega ria horohio ati ni gutuhorereria mbere ya Jehova nacio ni indo cia dhahabu na irengeri cia maguru dhahabu ni ciaku Mwathani irengeri cia maguru ni ciaku ituro cia moko ni ici ciekiragwo guko gwihana mbangu Ngai witu arogocwo muno na ciario cia dhahabu na icohe cia ciara na icohe cia matu ona migathe ya ngingo icohe cia matu ni ici mwetaga hangi ni ici mwetaga mindira ciakoragwo cirio cia dhahabu ciothe magiciaura miri-ini yao ciothe magicitwara mbere ya Jehova riri igongona ria kuhorohia Jehova ni tondu wa uhonokio wa Ngai ni atuhonoketie na ni atuhotanire na haria Ngai utukinyitie ni tuonete hinya na unene waku ni toi kiugo giaku ni kiega amukira magongona ma andu aya amukira kiugo giki Mwathani uhonokia andu aya umathare ikuini umathare ugwati-ini umathare mathina-ini maria me thiini wamo aria mohetwo micii-ini ni mohorwo aria mohetwo mawira-ini ni mohorwo aria mohetwo ni matura maria maturaga ni mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu nigetha mahote gutungata Ngai wa ihinda ringi hunjia Ngai hunjia uhoro wa thamaki wa Ngai hunjia kiugo kia Ngai kiria kiagirire na wari uhoro wa mwaka wa Ngai uria rorete gukinyaniria na kuguraniria ni tondu Ngai witu ni mwihokeku ndake tuthome kabla-ini ka 51 tuigue nake Musa uriekire ni tondu ni atwaranaga na mundu wetagwo Eliazaru muthinjiri Ngai na Musa na Eliazaru muthinjiri Ngai magikira dhahabu icio ciao o indo icio ciothe cia goro ithondeketwo wega nacio dhahabu icio ciothe ciarutirwo cia igongona ria kuiyukio na iguru ni igongona ria kuiyukio na iguru igongona ria guthathaia Mwathani arogocwo muno
o icio marutĩire Jehova, o icio cia anene arĩa mathaga andũ ngiri ona anene arĩa mathaga andũ igana ciarĩ cekeri 10,016 na 750 tondũ andũ a ita nimetharĩire indo o mũndũ ciake we mwene. Nao Musa na Eliasaru mũthĩnjĩri Ngai magĩkĩoya thahabu cia anene acio mathaga andũ o ngiri ona igana magĩcitwara hema-inĩ ya gũtũnganwo ituĩke ũndũ wa gũtũma ciana cia Isiraeli iririkanagwo nĩ Jehova. Makĩruta rĩrĩ igongona rĩa gũtũma matũre maririkanagwo nĩ Ngai, makĩruta rĩrĩ igongona rĩa gũtũma Jehova atũre aririkanaga ciana cia Isiraeli, na ciatwarirwo hema-inĩ ya gĩtũngano. Hema-inĩ ya gĩtũngano nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ĩno nĩyo hema itũ ya gĩtũngano. Indo iria Ngai witũ angĩgũteithia kũruta nĩ cia kũrutĩra Ngai wĩra, nĩ cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarario, nĩ cia gũteithia Ngai wa Isiraeli, nĩ cia gũteithia Ngai ũyũ mũtũra muoyo, Ngai agwĩke wega na akũrathime, Ngai ũyũ agũtoranĩrie na akũhotanĩre. Tũra wĩtigĩrĩte Ngai na wendete Ngai, no menyete gũtirĩ na rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe rũgũtuĩka rwa kũra, gũtirĩ na rwara rwaku rũgũtuĩka rwa kũra, gũtirĩ hĩndĩ ona gũthũkia thura nĩ tondũ wa gũthũkĩrwo nĩ rĩera rĩrĩ nĩ rĩgũkwagĩrĩra wĩ kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria rĩera rĩa harĩa ũrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria rĩera rĩrĩ rĩthũkĩte na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe ũtuĩtwo matigari ma wĩra wa Ngai, we nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa Ngai, we nĩwe wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai, noguo wĩ harĩa ũrĩ umagaria ngumo ya Jesu Kristo na warie mũgambo wa Ngai. Andũ aya magĩkinyĩrĩria mũndũ gwĩtwo Musa riboti atĩ hatirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũrĩte, hatirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũtarĩ ho, ona ithuĩ nĩ tũkũruta ũira ũcio kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ witũ ona ũmwe mwathani ũkũnyitwo nĩ COVID-19, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ tũgũthika Ngai wĩ ũtũraga muoyo, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ mũthamaki wa thamaki ũgũtuĩka wa kuonja, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ tegũtorania mbara ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya githĩ tiwe marehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, githĩ tiwe mehokeire wĩra ũyũ mwathani Jehova mũnene wa nene ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke andũ aya macae, ndũkareke andũ aya maigue ruo, ndũkareke andũ aya mone thĩna, mahonokie hamwe na njiarwa ciao, tũhonokie hamwe na ciana citũ, tũhonokie hamwe na atumia aitũ. Githĩ tiwe wethire Loti, githĩ tiwe wamũtharire hamwe na arata ake na thoni ake. Jehova mũnene wa nene, tũthare ũndũ-inĩ ũyũ, tũthare ũgwati-inĩ ũyũ, nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Ndambararia moko makwa na igũrũ mwathani, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũtwĩroreire arĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Ngĩaria ũtugi waku igũrũ rĩao, andũ arĩa mahotanĩirwo mathire mbere ya Musa makĩmwĩra Musa, ithuĩ nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tuonete hinya na riri wa Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũgurarĩte, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũtarĩ ho, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũkuithĩtie mwana, gũtirĩ mũndũ ona mwana ona ũmwe ũkuithĩtie aciari. Andũ othe aitũ meho Musa, nao makĩohora indo iria meyohete, mathaga marĩa marĩ namo ma thahabu mothe makĩmeyohora, makĩrutĩra Jehova Ngai wa igũrũ igongona. Nacio indo icio Musa agĩcioya mena mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Eliasaru, magĩcitwara hema-inĩ ya gĩtũngano, na macikinyia hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, Musa akiuga nĩgetha kũririkanagwo ũrĩa Isiraeli rĩahotanĩirwo mbara nĩ Ngai, cigĩtuĩka cia gũtũra hema-inĩ ĩyo na cia kũgocithagia Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, kũrĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera, ndaria kĩrathimo mũthamaki, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na gũtirĩ mũndũ ũkũra, gũtirĩ mũndũ ũgũthira, gũtirĩ mũndũ ũgũkua, gũtirĩ mũndũ ũkuona thĩna. Andũ aya othe me moko-inĩ maku mwathani, ndũkareke matorio nĩ mbara, mbara cia andũ aya rũa Jehova, mbara cia andũ aya rũa, ũmahumbe ũhotani na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya na ũnene waku no ũkuonekana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamahitha guoko-inĩ gwaku mwathani, o kũrĩa mũndũ arĩ, itũra rĩrĩa
uria mundu ari bururi uria mundu ari muthamaki wa thamaki ndagarura neme cia andu aya ciambiririe kwaria uhoro wa nene waku ciambiririe kwaria uhoro wa kiugo giaku garura neme cia andu aya ndacitigithukania na njuko ndacitigithukania na matuhu ndatigithukania ngoro cia andu na guthugunda maundu ma waganu ndacierekeria kiugo-ini giaku nigetha maria uhoro wa nene waku maria uhoro wa utugi waku Jehova muthamaki wa thamaki maria uhoro wa mwaka waku maria uhoro wa mwaka wa muhu uria Jesu Kristo aririe thinagogi Jerusalemu agiokererwo ni afarisai na andiki marua tondu matiataukirwo we niwe Mesaya Ngai kigongona kia matu-ini hinya uria uroka naguo ni muingi tondu riu nduroka kuhunjia riu nduroka kuhonania uroka we muthamaki wa thamaki aya matigarite ni aku mwathani maitho mao ndamahingura maitho ma mwiri na ma kiroho maitho ma na thiini nigetha mataukwo ni ihinda riria turi mamenye uria utari na uria uhana we muthamaki wa thamaki ni ndakugoca ndambararia moko makwa na iguru ngigitirithia andu aya mambararitie moko mao na iguru aya maturitie mathu mao ma ngoro na ma mwiri ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai ndamahitha guoko-ini gwaku aya matikura hithia na Paulo ndaroigire aya matikora no merikabu ni ikora na indo ciothe ni ikora ni tondu indo ni cia guthira no mundu ni erigagirira muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno gitira kirindi giki gitira andu aya tugitire mwathani tuhonokie tuohore mathina-ini maria turi thiini wamo tuohore mitino-ini iria turi thiini wayo bururi wi moko-ini maku aria mari mabururi ma nanja me moko-ini maku andu aria magwitigirite na magakumenya me moko-ini maku mahariririe wega no garure mionere ya maundu ugarure mikire yao ya maundu nigetha andu aria magwitigire na maguhunjie muno thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho ni tondu wa hotani waku Ngai twacokia ngatho ni tondu wa hinya waku munene wa nene we muthinjiri wa thinjiri we uikarire gite gio thingu na gio theru we uronekire guku nginya rungu rwa thi uronekana we na hinya wa kumethura tutembe we ugocagwo ni ciumbe inya iria i muoyo ni twakunenehia muno mwathani wa athani we muthamaki wa thamaki we muthinjiri wa thinjiri ni twakwenyihiria muno ni twagucokeria ngatho ni twakunenehia muno Ngai witu we uikarire gite gio thingu we uikarire gite gio theru ni tondu wa hotani waku ni utuhotanire kiumia giki hamukira ngumo na ugoci mwathani ni ututigithukanetie na ikuo tugacemania na ikuo na itutunyitukie tugacemania na mirimu na ndetunyite gutiramenyeka aria arwaru na aria matari arwaru no ni utugitirite Ngai ni utuhotanire muriithi wa riithi ni twagucokeria ngatho hamukira ngumo na ugoci mwathani ndaria kirathimo kuri andu aria mekuruta magongona ma gucokia ngatho ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria mekuohora thahabu ciao aria mekuohora fedha ciao ndamahitha guoko-ini gwaku namo magongona maria mekurutare reke makome magutithia ritwa riaku na makorwo me magutithia nyumba yaku nigetha kiugo giaku kihunje thi yothe andu mature mamenyete wi Ngai andu mature mamenyete wi muhotani andu mature mamenyete ni uri hinya muingi ni ndakwenyihiria muno Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki ni ndakunenehia muno tuku wa muthi we wi Ngai hamwe na ithue amukira magongona maya urarutirwo ni andu aku amukira magongona maya turakurutira magucokeria ngatho na gukwira ni wega ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru ni twakwenyihiria muno ni twakwenyihiria muno ni twakunenehia muno Ngai witu twehitha moko-ini maku tumenyete we ni we tuhonoketie we ni we tugitirite we ni we tumite tukorwo twi muoyo we ni we tuhete hinya ni we tuhete ugima wa mwiri ni we tuhete nguo cia kwihumba ni we tuhete gia kuria na gia kunywa ni we tuhete nyumba cia guikara ni twakwambararia muno mwathani wa athani ni twakunenehia muno muthamaki wa thamaki mawiko maria twikite ni matumenyithitie ati we wa mwena witu Ngai ithue twi ciana ciaku Ngai turirikane no twike maundu mega tweiga moko-ini maku mwathani tumenyete we ni we thayo witu na ni we gikeno gitu amukira igongona riri mwathani
amukira igongona riria gucokia ngatho na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 amen. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu wa kunyitithania igongona riria gucokeria Ngai witu ngatho na Ngai witu amwike maundu ma utugi na Ngai witu aturi atwaranite na inyui maundu-ini mothe. Wega wa Ngai uikare hamwe na inyui no tugi wa Ngai witu uikare hamwe na inyui. Ndacokia ngatho ndi kigongona-ini ngikwira ni thengio ni tondu wa gukorwo uri hamwe na ithui ututhikiriirie no twiroreire. Wega wa Ngai ukorwo uri hamwe nawe maundu-ini maku mothe. Utugi wa Ngai utwarane hamwe nawe. Ni wega ni tondu wa andu aria othe maratuma message ciao. Ngai amurathime Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Ni njui utugi wa Ngai uri iguru rianyu. Ni mwaruta magongona manyu ma ngatho, ni mwaruta magongona manyu ma gucokia ngatho. Andu aya merire Musa gutiri mundu ona umwe witu urite makiyaura kiria mundu ari nakio agitwara nyumba-ini ya Jehova. Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega. Ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka ni ihinda ria tuhoe hamwe unengerane muturire waku kuri mwathani nigetha utwarane hamwe na Jesu witu muro wa Ngai. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai ni tondu wa tha ciaku honokia utuku uyu wa muthenya wa umuthi. Ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Nyitirira mwiri uyu, nyitirira ngoro ino, nyitirira meciria maya hote gugutungata na gukumbura. Nditigithukanitie na mawaganu ma mithemba yothe ngiuga ni ngumbura Jesu ni mwathani. Utugi wa Ngai ukorwo uri iguru riakwa. Honokia mwathani na nie ngumbure na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ngai uyu wahonoka ndamuiga moko-ini maku. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru umurute umuthomithie na Ngai kigongona kia matu-ini utwarane hamwe na andu aku. Reke makumbure guku thi nigetha nawe ukamuimbura iguru na ni wega ine no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Ni wega muno ni tondu no ndirona message haria no iraingira ni tutigitie ndagika 2 ni ndirona amen kuma kwi Feithi wa Njohi, ngona Rucimburu akiuga amen amen, Miri Muthei akoiga amen, Wini ukoiga amen amen, Jasmine Mugi ukoiga amen amen. Thank you Lord. Bishop barikiwa sana. Isabel Christabel amen amen. Miri Jenga ukoiga amen, Godchild ukoiga amen and amen. Masa Africa ukoiga Masa Africa TV amen amen. Ngai akurathime. Nije ukoiga amen. Mirigitu Miri Washuko ukoiga amen amen. Fifa si blessed ukoiga amen. Pilis Kafuko ukoiga amen. Wini ukoiga oh hallelujah. Miri Melvin Jego ukoiga amen and amen. Masijuguna wini yes Lord ukoiga amen. Ngai amurathime muno inyuothe ni tondu wa amen na ni tondu wa utugi wa Ngai na ni wega ni tondu wa gwitikira gucokia ngatho. Ni ngatho ngumucokeria inyue murugamaga na ithuĩ na njira ya mahoya, inyue muturungaga mukoiga handu hana hatirathi wega ekayuna. Tariu ni hari mwanake wirigite kwira Reverend Lecho wikirite ready background ni yare nitukenagio ni maundu macio muno no turagithondeka wira ni muingi uri utigarite maundu macio mothe ni tura work on it and I believe our God is very very faithful. Ngai amurathime muno. Pastor Waite ni ndakuona. Ngai akurathime ukoiga wi tiunda tigathugu Kiambu County. Ngai akurathime muno Pastor Waite na ungeithanirie itura riu kou ni we uthuritwo nigetha warie mugambo wa Ngai. Ngwendaga tuhinge na mahoya na twire na ihoya ria mwathani twire Ngai ni thengio ni tondu wa gutuhotanira, twire Ngai ni thengio ni tondu wa hau atukinyia. Ngai amurathime na mwike maundu mega ma utugi. Ni murugamite na wira uyu, ni muguthi na mbere na kurugama naguo na mutikae kunoga na ndukanaire kiria uraruta. Ni ari mutumia umwe tukenagia muno arutaga ciringi 100 na koiganirie nario. Ungiruta ciringi 50, ona ungihota kuruta milioni, ona ungihota kuruta 10,000, ona ungihota kuruta ciringi 50 level yaku niwe miui nigetha wira uyu urugame. Ni tuguthondeka maundu mothe maria Ngai egutuhotithia guthondeka na ndiretikia mwatunyitirira kiugo kia Ngai ni gikuhunja thi yothe. Itikira gutuika partner witu nigetha tuhote kuhunjia hamwe nawe, na wetikira gutuika partner witu tupatine nawe wira-ini uyu. Nduri hindi ukerira na nduri hindi ukarigirete gukorwo wi partner wira-ini wa Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo,
uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe muthe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matwehagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amurathime mugithie gukoma mukome na thayu na ungikorwo ni ukwenda gutuma sadaka yaku hena namba hau 0721237982 kwina namba hau ya bishop iyo ni ya Reverend Lecho 0720443464 namba icio ciothe mwena cio hau ni tondu Ngai ni amurathimite na ni ekite maundu mega. God bless you. Bye bye and good night. Amen.